Mũrũgamĩrĩri mũnene wa arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Patrick Gitale nĩ athiĩte na mbere na gũtara arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ĩno, akĩmoria makoragwo magĩthuthuria mbeũ cia mĩthemba ĩtiganĩte ya mũcere makĩria wa kũhanda nĩguo gũkinyanĩria magetha ma igũrũ. Kenya inakula mchele 570 million kilograms kwa mwaka moja, lakini tunakuza only 150 million kilograms. Kwa hivyo kuna deficit ya 420 million kilograms ambaye ni ile mchele inatoka nje ya nchi. Hiyo ni kumaanisha ni pesa nyingi sana inaenda nje katika biashara ya kununua mchele nje ili kulisha watu wetu. Oho, Gitale nĩ ongereire kuga atĩ nĩ kũrĩ mbegũ cia mũcere wa AT054 iria itahũthĩraga maĩ kana fertilizer nyingĩ kũmera na ikoragwo irĩ na maciaro ma gĩkĩro kĩa igũrũ ikĩringithanio na mũcere wa Bishori ũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kirinyaga. Kazi za research zile zimefanywa na Karo yetu hapa nchini na washikadau wengine kama Bayer na Afritech wamezalisha michere aina ya hybrid ambayo inazaa 2.5 times up to 2.5 times zaidi kuliko Bishori. Na hii mchere ni aromatic, iko na aroma, yani iko na harufu nzuri kama Bishori, na pia iko na market. Najua wakulima hawajui hizi varieties za michere. Kile tumefanya sisi kama shirika, tumeexpose farmers kwa these varieties ili waweze kusielewa. Ona kũrĩ o ũguo, Gitale nĩ augĩte mũcere ũyũ nĩ ũthuthurĩtio no kahĩtũkio nĩ honge iria ciagĩrĩire cia thirikari, noguo ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria harĩ kuongerera maciaro ma mũcere kũrĩ arĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.